ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ Senator kĩũria kĩrorio nĩ andũ aingĩ na nĩkĩo ndona mũndũ haha angĩmakoria niĩ ndingĩita ngabea thiĩ ndionete wega wa mbeca ici cikĩrĩ kuo ũngĩakauga ndingĩũrwo nĩ toro kana njitange bea yakwa atĩ nĩguo thiĩ ngatarwo gũikara gũkũ ndĩ angĩ makauga nĩkĩ kĩratũma Mombatha nĩ twanjĩrĩirie gũtarwo already. One njuge nĩ ma andũ aingĩ nĩ arakaru nĩ ũrĩa wĩra ũmwe ũrarutwo nginya county citũ na njuge nginya andũ maraiya mbeca cia county thirikari nĩ ĩgũka nginya kũu na ensure nĩ maikio thĩinĩ na nĩ twa ensure county citũ itirathiĩ na ũru. Ũndũ ũcio Uhuru nĩ ugĩte akauga nginya county corruption ĩrĩa ĩkũu nĩ ĩkorwo nayo kila mahali na Uhuru akorwa na ũguo kanini auga nĩma atĩ andũ nĩ makuohwo na andũ matikahũthie mwana wa Jomo ekuga ũndũ nĩ auga tarĩu kwĩna andũ aingĩ mũno tũtangĩirie atĩ na matwarwo igoti-inĩ rĩu twanjĩte kuona CS marathiĩ borithi mũndũ akorio kĩũria nĩ twanjĩtie kuona maũndũ marĩa tũkuona bado andũ makuona ũndũ matarĩ mona wa thirikari ĩkĩrũa na corruption nĩgetha to ensure andũ nĩ maikio thĩinĩ. Rĩu rĩ no kwĩragwo atĩrĩrĩ two wrongs don't make right atĩ mahĩtia merĩ matingĩtuĩka nĩ right. Rĩrĩa mũndũ ta ũcio kuga ndagũtarwo ndigwĩciria nĩ eteithio wa mbere no mwaka agatarwo wetha nĩ akwĩra kana ndakwenda tondũ andũ a census no ũrege andũ a census mokari ndũngĩra gũtarwo no wĩhithire wage kuoneka kwĩ ũndũ ũngĩhitha no rĩu wenda kũnjĩra atĩ ũtonyio ta ng'ombe mũthũigo kana ũheane maheni impossible andũ mataragĩrwo nyũmba andũ mataragĩrwo nĩ watho ũkĩandĩkĩtwo atĩ no mwaka ũfacilitate mũndũ ũcio oka gwaku nĩ kwĩ mũndũ ũngĩũka arege kũhingũra mũrango na nĩ kũramenyeka kwĩna mũndũ kana arehe ũndũ andũ acio nĩ no mwaka mafacilitate. Ũrenda gũtũringĩrĩria twatarwo tuoneke moici ndĩratarwo for your own interest alone atĩ maũndũ maku we wĩ mũndũ kĩũmbe maya nĩ maũndũ ma bũrũri collectively andũ othe bũrũri ũrĩa magũteithĩka collectively ti maũndũ maku kĩũmbe no understand tarĩu kwa mũhuano kengũria example wĩtĩkie no mwaka ũtarwo tuge ndũtwaraga ciana ciaku thukuru tondũ nĩ hagakorwo na kĩũria kĩgiĩ atĩrĩrĩ ciana ciaku cikĩ tuge wĩna mwana wĩna mĩaka 10 nĩ athiaga thukuru ũngiuga ndũkũmũtwara thukuru rĩ kana ũrie kĩũria kĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ uge kanitha itũ ndĩtĩkanĩtie na gũtwara andũ thibitarĩ rĩ nĩ ũkũnyitwo. Koguo rĩ tondũ kũramenyeka ciana ciaku ciarwara to ciaku tu nginya cia neighbor nĩ ikũrwara mwana waku wa kũmũtwara thukuru eke kaũndũ nĩ agũthũkia nginya itũra. Koguo maũndũ mamwe towe tu we mwenyewe no mwaka tũgũforce wĩtĩkĩre ũtarwo tondũ gũtarwo gwaku kũrateithia bũrũri wothe of course no ũyũ no ũragĩteithĩkĩra ho no ũndũ ũcio thirikari ona ĩna interest nginya neighbor ciaku koguo nĩ wega andũ matarwo na tũngĩaga gũtarwo andũ aitũ tũramũthaitha mũno ndĩrakwĩra bũrũri witũ wa na gũkũ gwitũ kũu mũreta tuthu ndũngĩthiĩ tondũ nĩ marainũka o nĩ mathiaga acio Northern Kenya nĩ mainũkaga no ithuĩ tuga atĩ ndingĩhinga biacara no nĩ kĩndũ matarwo guo he maũndũ mamwe ona waigua ngiuga hakwa itangĩ support tondũ ndanona andũ makiuga agĩkũrũ nĩ tũranyiha agaciara ciana nyingĩ mũno tondũ njũĩ kũrera ciana ĩyo nĩ responsibility yaku as a parent na wagire ũciare andũ arĩa ũngĩhota wanyita ona tũkĩroraga thirikari on the other hand ririkana primary responsibility ya kũrera mwana nĩwe wĩ mũciari koguo no mwaka wa ensure waciara mwana kana namba ya ciana ĩrĩa ĩngĩ ensure atĩ nĩ wahe ciana ici irio wahe ciana ici nĩ wacithomithia primarily ensure ciana icio nĩ kũhota gũcirera o gĩciragia maũndũ ma thirikari. Gwĩkĩragwo we ciara mwana Ngai nĩ akũrehe irathimo ciake no naguo kwĩragwo Ngai ateithagia wĩteithĩtie Ngai ateithagia wĩteithĩtie koguo ensure ensure wĩna a certain andũ arĩa ũrarehe thĩ ĩno nĩ andũ arĩa we nawe wĩta mũciari ũngĩ ensure nĩ wamahe ũngĩiguaga ciana icio
ciukaga na indo cia kuma ciukaga bwana Ona namba kuria. Tataru we watwira your mom amuririe muri andu ana. Eni. Na utaga wira wa gucinirira. Ni kihoto kiriku ngiuga we ndukugecia na inyanya. No. Ita your mom. No. Na riu we senator. No. Mundu mutongo. No, wina point atiriri na we kaundu kamwe. Igwenda gukunyita mbaru 100%. Gitumi kiria a Christian tureganaga na indo ta abortion na ithui amwe twi kanitha wa Catholic tukaregana contraceptives ni maundu ta macio tondu tumenyaga atiriri mwana ni kirathimo tondu no ni ande wa mugwanja ni ndire wa mbere kana wa keri ndi wareaga na kuria thutha koguo akuria mutiro guko makinyirie namba 4 ri ndungiri na senator kwa of course do hihi angiumiria amongst aciana of course but on the other hand nima ni wega ukamenyaga ati mwana wa ngaindo iyo ona ithu tutiwe rucio kuvuga koguo ndukanauge ati ni ukuraga mwana ati nigetha ati tondu ndui kiria kuria no wa rucio nduikaine but on the other hand tondu ni wahota kurora mathabu maku no canalize ti wega ati ure mwana ajagie guteceka ti kihoto in my own opinion tukirikia ni kahinda ka kwenyerekia Lent na maria mangĩ ukiariria mugathoriko na mu Kristiano wothe ura rakwirorera wa mbere ni kwira Kristiano wa kanitha wa Catholic mathiage no wendi iki ni kinde ya guthia no wendi wa keri ni wega twenyerekie ni wega kumenya andu maririkane gutiriagwo nyama itiga muthenya wa Friday keine-ine giki kia Lent na ni wega also tuhoere aria matutigite mbere tondu nikuo tunaithu tukirorete undu ucio wi bata muno koguo ngakira a Kristiano wa kanitha wa Catholic tikanariganirwo hindi ya Ash Friday tugagithie kuhakwo muhu nigetha tuensure ni twakorwo hamwe na Ngai wa muico ni wega njokerie ngatho wa mbere President Uhuru wa Kenyatta muno kwanja tondu hindi yo hiki wakwa ni okire akiranira maundu na riu ni anjitie kuhingia muno makiria bathi aratuheire bathi njeru nyua thukuru wa day cukuru ina kuria thiini mboco-ini no thukuru ucio ni wikaga wega tondu last year oratwarire ciana 42 university na ni thukuru ya day koguo thiini wa tamu marehagia ciringi 3,000 koguo ngera andu a Mukangu secondary thengio muno ona aria twathire nao State House thengio muno ona andu aria mandwarire hindi yo kugira bathi yo ngamacokeria ngatho na president kuhingia kirikaniro kuhe thukuru ya kawaida njire andu a thukuru ingi ikigumo itagwo Karega ona inyue congratulations muri thukuru ya day andu akigumo Karega na mwekaga wega ona inyue tu very proud of you to thino wa Murang'a county ngima thukuru igire cia day ci competaga ni thukuru ya Karega ikigumo na thukuru ya Mukangu neke ci inspire thukuru ici cia day ona cio cimenye ati guti mundu gutiri handu mundu thukuru atangithomera na asante ni raririkanio varavara ya Ithanga kurerwo senator please murore varavara yo na ino roti hai no ageithio muno ni Chief Inspector Kenywa actually ni munene ni Maxman no tongoretie team ya shooting ya Kenya no arauga uririkane Monyo Kimahuri State Lodge Road ni marahoya muno ithondekwo na ni wega thengiu ni ndwa kuhe kanya gaka njuge Kieni na senator ni agwitikania nani Kieni ni constituency area ndireciria ikoragwo eri nene muno iria ciiragwo ici constituency iria ingitarwo iri constituency ni eri nene muno na ni iri challenges mugo no yo yatigitwo thutha muno ni ngiingira gutiare kilomita 1 ya rami tiga barabara ya kuma Nyeri guthii Nyahururu na kuma Nyeri guthii kundu gwitagwo na Nyuki gutiare kilomita barabara cia kuigira na thiini na riu haria tukinyite hau uguo twina kilomita iria tuhetwo ni thirikari ya Mugathe kilomita 200 ma 35 gutire constituency ingi thiini wa Kenya gutire na jeru urika research gutire constituency ingi ikinyeirio kilomita ta iria tuhetwo cia kuria Kieni kuri iria twakite na ikarika na kuri iria contractors mari on site na ni hari turoka ku launch by end of this month barabara ya kilomita 67 ya kuma handu hetagwo Muiga ithi kundu gwitagwo Amboni ikire kundu gwitagwo Endrasha ikirire kwa Ndiritu kundu gwitagwo Charity
ikire uguthie watu kure ndaciareirwo ikire kundu gwetagwo Embaringo ithie yumire kundu gwetagwo kia wara inyitane na already contractor uri kuo on site makite barabara na barabara ya kuma handu hetagwo Isako kuigira kundu gwetagwo Mahiga barabara nyingi muno no ninge njuge ati mwena wa Kimahuri tondu ni ndi wa Kieni West na Kieni East ciothe ni ciakwa hari bara twambiririe na barabara ya Rani kundu gwetagwo Kieni East handu hetagwo Karisheni guthie kundu gwetagwo Munyu guthiururuka kundu gwetagwo Kaburaini ithie nginya na Rumoro no hari barabara riu tutigetie na already ni tumekirite in this financial year ya kuma handu hetagwo Munyu iyo aragweta ya guthie kundu gwetagwo Jeti icoke ri kundu gwetagwo Kimahuri kuria kumaga waru na mboga iria nyingi muno icoke yuke yumire handu hetagwo Tagwa ithie State Road iyo ni kilomita 18 na already ni tumefactorite in this financial year andu ni makuona andu magithie ku guthima nigetha tukorwo tukimikira in the tender na toyo ndaigwa twina barabara nyingi muno thitima kada ya wira haha ona transformer ya Kamiada transformer ya Kamiada dinayo iyo na is among the 50 transformers tuhetwo na digweji reu 50 na ndiranirira uguo ndina guoya tondu riu kangata igua te gwa na transformer 50 ahota kurehe thina tondu kaingi constituency ya go transformer 5 no nie Kieni ni tuheagwo affirmative action tondu Kieni ni giatigitwo na thutha muno twina transformer 50 na ya kwanyu ni imwe ya iria turekira secondly ni turaga kindu gitagwo maximization ugakora rimwe ati transformer imwe ina andu atatu ni turaginya relocate transformer tukamieheria haria yekiritwo beta tondu kuri na umikora o andu itu kuria machinani nao no mikora uthia ukona mundu arathia agekirwo transformer gwake no transformer kuwira safu mundu umwe kana andu eri ni turaga kindu gitagwo rationalization tukamikira handu center nigetha gathie 600 meters 600 ni tugukorwo tukimaximize tugikinya 2020 gutire itura ona rimwe ria Kieni ritagukorwo riri na thitima koguo ndiritu ndenda assured andu agwa kuria kahuo na Rumoro ona one ndiramenya kwina challenges icio gutire gatura ona kamwe tutagukorwo tugitwara thitima mai ndona nginya ngigi akiurio horo wa haria Sikai na kuria kundu gwetagwo Kenyaiti twina challenge tondu ni kwarite no andu maikare makimenyaga ati mai ni devolved mai mena governor ni turageria muno as much as possible no igwa demu kuria kungaira rethina demu yako ya Karimendo na ya Rumoro already ni cikiritwo in the program ni tu identify the contractors kiria twetereire no beca koguo aikoro ici ciena mathina na kuria ri ciakwa tondu itire na mathina ri ni heo beca tutwarire andu mai na twina ma ni tugu transform tulikiri hau wamete Son Harry gatho nyingi muno great show Mike and Derito I will boycott all the plans and let the beneficiaries of looting and corruption go for the census, referendum and elections. After all, they are the reapers of our efforts to try make the nation better. Usione gwarauga ati yani mnamaanisha nikose kwenda kazi niende Kieni nikahesabiwe toeni basi tutaenda mulute mavathi muthenya ucio niguo marauga roads rails who are the bloodthirsty looters consuming Wanjiko's sweat. Why does the court fail to convict? You all have failed Kenyans big time. History will judge you harshly. Ni Joyce Thuo gatho nyingi muno tulikiri hau tulikiri hau jamba ya wira twakena tumana mheshimiwa Kanini Kega mumbuga wa kuria no ruterami haria charity utware Kamiada agutware na wamakaria karakeragerio ugura njui nyingi muno ni ihwete thiini wa Nyeri ni undu wa Badeas na turonire horo ingi miaki twacokia ngatho ningi tuma na Senator Irongo wa Kang'ata na twacokia ngatho ni undu wa gutucerera muthuri na arugamagite kia governor no ugenda ri no kia muico ni kiroto kia ngima ndirarote ina uru kia muico ni ati kuri mbeu njithi muthome ria declaretagwo Africa Kills Her Son ya SUN yarikitwo ni Ken Sarohiwa mbeu njithi hau ni homori mugena muthenya mwega waini tukorwo twina Njoroge Jenga and Derito thiini wa riu Kera University kuma thaa 4 nginya thaa 6 thiini wa radio ino asanti tulikiri hau Friday ni Way of the Cross ni njira ya mutharaba Friday asanti ona mundu tari wa gatore kinoke tigura ngirigwa ndire kai wamenya ni ndo wa mutaratara tondu tana njuria tondu njui ACK na Catholic
ni ithuĩ tũkorwo tũtwaranĩte ũũ na maũndũ maya ma Lent. Ndio wa mutaratara. ACK we nĩndĩkĩ PCA asante sana nĩ mũtaratara tũrĩkĩrie hau ngatho nyingĩ nĩ mwega mũno nĩ wega andũ acio mageithio wega andũ a PCA kũrĩa wathiani andũ akamaua magĩthĩke mũno asante sana tũrĩkĩrie hau mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.